Leo nĩguo mũthenya ũmwe na kwarĩ Juma. Ngiuma gwitũ Kamwana Murang'a. Ngĩũka nginya bypass. Ndoka JCM. Reka nĩngora Cionje James. Ngĩkora Cionje James nĩendaga makanitha. Athiĩ make. Cionje James ngĩkĩmwĩra kama kawaida nĩnyinaga rũciũ tũkĩgĩa kanya ga kũ-represent kanitha. Ndakũhoya tu. Kũmũhoya. Cionje James ndiũĩ kana nĩ ũndũ endaga ndige gũtũra ndĩmũgiaga. Ndarenda kũnjĩra atĩ ndigũkũhe kanya. We nĩũrangia mũno. We nĩũrangia ndigũkũhe kanya. Gatingĩoneka gũkũ. Niĩ nĩnyendaga anja. Nĩnyendaga ũnjĩre eterera kana ũnjĩre ndigũkũhe kanya. No ũtanjĩrĩte ũndũ no gũthiĩ mbere na gũkũgia. Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndũkanoge kũringaringa mũrango. Ndũnogaga. Ndinogaga ndagĩria. Ndinogaga ndagĩria. Nĩguo Cionje James akĩnjũria atĩ we tondũ ũranjĩra nĩũnyinaga gũtirĩ ũkĩnjĩra nĩũnyinaga na kũrĩ nginya ndikũiguaga wega ũrĩ na vina ũtwĩrete we. Atagĩkũria. Atĩ ũkĩaria na niĩ ndĩragĩkũigua. Atĩ ũkĩaria ndikũigua wega no atĩ ndĩraria. Ũkwĩna uge atĩa? Nĩngĩmenya nĩnyinaga na ngĩthiĩ YouTube nĩnyinaga akĩhamba Ngai akĩnjĩra kanitha gũtinona Cionje. Ũguo nĩguo anjĩrire na ngĩigua na gũtũ gwakwa. Na ũndũ ũcio ũkĩndura mũno na ndikariganĩrwo. Na ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo Homeland. He mũrata wakwa ngĩrĩraga mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩrĩire itarĩ ndarĩa nginya hũrĩtwo nĩ maitũ. Niĩ nĩnjũĩ Bishop Ben maũndũ marĩa augaga no nginya nĩahingagia. Hihi nĩũbangĩte gũthiĩ kanitha mũthenya wa Sunday? No nginya atĩ. Sunday no. Kone kanya ndĩgetha tatikũnyinga. Na no wega nginya ngwĩre ũngĩhota gũthiĩ nginya na baba wanyu rĩ, nĩ wega nĩgetha andũ makĩone baba wanyu tondũ mũtikĩrĩ nake haha. Na niĩ nyone baba wanyu ndĩrĩ o hau. Koguo mwĩroreri mũthenya wa Sunday, Sunday nĩ rũciũ tondũ ũmũthĩ nĩ Saturday. Mũthenya wa Sunday nĩagathiĩ. No communicate na baba wanyu ta rĩngĩ akorwo agĩũka oke kanitha. Na angĩkorwo angĩkorwo gũtirĩ fair tondũ ndarĩ wĩra nĩũkũnjĩra. No ndĩmũikĩrie fair nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ JCM mũthenya wa rũciũ. Kanya kau Bishop Ben akũhete karĩa we ũtũrĩte wĩriragĩria ũkorwo ũkĩina kanitha-inĩ wa JCM, ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Githĩ tiguo? Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, ngũcokeria ngatho nĩ ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ra subscribe, ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrehwo gũkũ studio cia Castro Media. He mwanake ndĩronire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩaria kũrĩa TikTok ya mũndũ gwĩtwo Kanda ya Nduthi, nĩmũĩ Kanda ya Nduthi. Na rĩu ndĩrakĩona akĩaria ũhoro wa nĩathiĩte kũhoya kanitha-inĩ wa JCM makorwo akĩina, na gĩgĩcoka akĩheo ũrĩa erirwo kũringana na video ĩyo, na nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩarangia. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ angĩkorwo ũrerorera video ici citũ na ndũrĩ ũratũfollow nginya kũrĩa mwena wa TikTok na Facebook, ũkorwo ũgĩtũfollow tondũ kũu nĩkuo twĩkĩraga maũndũ to point to othe. No rĩu the main interview kana the main show ĩrĩa twĩkaga tũgaikia gũkũ YouTube. Koguo mwĩroreri, make sure nĩ watũfollow. Reke twaranĩrie na mwanake ũyũ atwĩre etagwo atĩa na aumĩte kũ. Karibu sana. Asante. Njĩtagwo Rwake na nyumĩte gĩcagi gĩa Kamwana Murang'a County. Ngoka gũkũ Rũirũ gũkũ haswa ũguo. Yes. Atĩ woguo wetagwo Rwake? Yes. Rwake nĩ rĩtwa rĩrĩa waheirwo nĩ mũciari? Asa, rĩtwa rĩrĩa ndaheirwo nĩ mũciari nĩ Brian Kamwana. Oh, ndio hiyo Brayo short form alafu K. Wow, very very nice. Yes. We itire Brayo K rĩu nĩkĩ
niki wekaga nigetha wite Brian okay kana wonire Brian Kamande nĩ rĩa raiha ya nige be kuinai dada kwita Kĩicinia wa Kĩicinia ati wa Kĩicinia yes Kamande wa Kĩicinia Kamwana wa Kĩicinia tondũ nĩ kũrĩ junior tondũ nĩ kũrĩ junior na nĩ kũrĩ Kamande wa Kĩoi nĩ kũrĩ Kamande wa Kĩoi jino dada kwita Kamande wa Kĩicinia alafu kazi nako etagwo Shiru ngĩmwĩra tondũ nĩkĩwandĩrĩria kwandĩka nyĩmbo ciakwa tondũ moko makwa matikoragwo na hinya ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩa ndĩrenda kwĩĩta akĩnjũria wenda kwĩĩta rĩtwa rĩrĩkũ Kamande wa Kĩicinia agĩtheka akĩnjũria nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu weita wĩta Brian K na ngĩĩta Brian K na hau no Brian K rĩokire yes koguo nĩ cousin yaku nĩ cousin yakwa ahĩrĩire rĩtwa Brian a very good name watwĩra ũhoro wa moko ndũngĩhota kwandĩka ta twĩre moko nĩ kĩmekire kana moko nĩ kĩmekire thĩna ũyũ ngoragwo naguo wa cerebral palsy ndĩciaita naguo warehetwo nĩ gũkorwo ndiaheirwo kana ndiathecwo cindano ya polio haya tondũ mami twatigire nda wa mĩeri 2 agĩthiĩ akĩndiga agĩgũtiga nao akĩndiga na cũcũ aitũ na baba aitũ rĩu andiga ndũĩ mũciari wa mũtumia nĩke abatiĩ gũtwara mwana wake polio nĩke ena notification koguo niĩ ndiahotire gũtwara polio iria ciothe citwaragwo ciana koguo thĩna ũcio ũkĩnyitĩra handũ igũ moko makwa mangĩnyita kĩndũ kĩihũru kana kĩhiũ nĩ kũinĩna mainĩnaga na ndingĩhota kwandĩka ihenya yes na magũrũ maku onamo nĩmakoragwo na thĩna tondũ nĩ thĩaga ta ndĩrathua yes no nĩ ũhotaga gũthiĩ biũ nĩ hotaga gũthiĩ biũ no nĩ ndĩtambũrĩte watho ti kwĩremwo ngũria atĩrĩrĩ wauga thĩna ũcio ndwaciarirwo naguo no ũkĩmenya wamenyire wĩna thĩna ũcio ndamenyete naguo yes koguo ũkĩrwo waciarirwo wĩ sawa no hagĩkinya handũ ngĩnyitwo nĩ thĩna ũcio wa cerebral palsy yes aya maybe andũ arĩa nyonaga mena thĩna ta ũcio aingĩ nyonaga rĩu ona matangĩhota kwaria ta ũguo ũraria kwĩnao matahotaga kwaria kwĩnao matahotaga gũthiĩ no niĩ nĩnjokagĩria ngatho tondũ nĩhotaga kwaria na nĩhotaga kuma gwitũ Kamau na ngoka nginya Nairobi ngerehe niĩ ndiehutirie mũno no kwĩnao makoragwo mahutĩtio mũno nĩ nyamũ ĩyo na andũ ta ithuĩ ũguo tũkoragwo twĩna wathe wa cerebral palsy andũ ta ithuĩ nĩtũnyararaga mũno na nĩtũhũthagio tũkonekaga tũtangĩhota ũndũ nĩthiaga kũũria wĩra handũ ngerora ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ ndona ũrĩa ũhana hinya ndwĩnaguo mwĩrĩ kaigana rĩu kanyacaĩ ngaimwo wĩra no niĩ mwenyewe ndĩtambũrĩte na ngamenya atĩ watho ti kwĩremwo na Ngai arĩ na gĩtũmi gĩa kũnyumbaria na wathe true tũcoke thutha hanini nĩwekora wĩna thĩna hihi nĩwathomire nĩwathire cukuru ndathomire na niĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Castro 2010 ndarĩ thukuru ndarĩ natharĩ na rĩu ndĩrĩ thukuru form 3 ũrĩ o thukuru aya harĩa hatũmire njererwo nĩ rĩrĩ ndĩgĩa cukuru 2010 ihinda nĩrĩkinyaga wakiuma natharĩ ndũgũtũra natharĩ ngĩgĩthiĩ cukuru ĩtagwo Nyatĩ primary gwĩka interview ndeka interview na ngĩhĩtũka wega hĩtũka wega mwarimũ ũrĩa wanjĩkithirie actually nĩ ndarĩ namba ĩmwe interview ĩyo mwarimũ ũrĩa wanjĩkithirie interview ĩyo akiuga ndĩ special tĩ kwa andũ arĩa matemĩtwo wega
Naona ndena akili. Akiuga special. The special, the abnormal. The special. Special githoma. Naona ndaka nangea special. Niki. Itwale aje ciana. Atumari yake. Ijeciere. Ciao. Yero yake. Ale matare hota ripio. Aya mara hota. Ne made fare DJ. Dito watigo. Tutidi tutatigo ke hureta. Dinasara. Tukaiga krad. Takone ge daito aita. Takone musare, takone di. Japo takone di. Eu mesama komano. Acio mwari irio cia aya angi makuri yake. Maka utile. Kwena ndo agano special. Mono ye didi mwatia kira. Ewo bioka ko ikura. Akora maudu nimekira kore. None abunamo. None ndeka ogwe. Ngamenya adenamo. No radikura data special. Kwera wakora mwana wetu mwana. Ndathe ngikora. Okay, kora special okay, to special. Ndathe ngikora goroki. Ndio mugoroki. Ana dogia hora ni special. Totia dide to hora. Yojo to hora ahora. Aya. Ede tatira to ke hora na. Nada mahoro. Leo maisha make leo. Na nyuma ali sawa. Inyo ni nyuma ali sawa kweli kana sio. Asa ke mai sawa. Nonye. Nende mai sawa. Nani dale hiyo huko. Ko gena nande to mogoro. Okay, to mogoroki. To mogoroki. Leo le. Nage do me ke ta no special. No special duma ali ori. Tarao hau. Mwaka wathira ugacoka hau. Nita bebekea. Nita dekea. Ti bebekea ni maguta. Nita dekea. Leure. Dehaginye hira. 2016. Hiki so ha di godo madiki. Doa oneta agete itika. Nonye gemanye dela oda suku ya kawaida leo. Unakomea kana dieta. Doa suku ya kawaida. Negwa ke agete ke yake doa academy. Academy ta munyaka. Na kwa munyaka de. Akolia maudu. Mariko niki. Tuana. Wewe munene leo pio. Ndi mora yo. Ana mageje taletwa. Majita ukaihi. Ateu? Ukaihi. Daicio kai wina miaka igana. Daicio ugitwaro riu kou wari na miaka igana. 17. Na wathiete kirathi kiriku? 1. Class 1, 17 years. 17 years. Githoma nyumereje ugo githoma gekinya class 8. Akinya class 8. Riu wathomire miaka ingi 7? Ingi 8. 8? Ugikinya class 8? Gekinya class 8. Riu 8 warikirie na 25 years. Kai wena miaka igana? Agarera tu kadera. Asa. Gerera ke. La miaka ta ikomira moya. Azo ari. Ela de ke. Dege class 8. Desi ndena 32. Okay, rekia 8 na kido miaka 18. Miaka 18. 11 wongerere 7. Miaka 18. Tasa sitena 32. Okay. Deure. Ngana ogeta ogukaihi. Ngana kimenya mautioro medo masho matito matigi age ngope nyumai. Ngega kesesi. Wala maiga ya mudamo ye kuma kama makina. Tadani te 315. KCP. Hede yani KCP kana KCP 315. Ngezi oda toko ugwe. Nigia ziarie. Ke joke special.
Kũrĩa Francis waku gwathomagĩra ndikũmĩgweta. Wamenyire atĩa Francis waku gwathomagĩra kũu? Akĩrehetwo athati kwĩremo. Akĩgweta cukuru ĩyo. Akĩgweta cukuru ĩyo. Ndacoka cukuru ndamĩmenire mũno ndikũmĩcinwo ndakĩigua ndamũcambĩria cukuru yake. No nĩndamĩmenire mũno tondũ twarutithagio wĩra wa kombo. Cukuru ĩno nĩ ya special kana nĩ ya andũ me sawa mũtwe no mena mawathe ma ta rĩngĩ magũrũ kana kũndũ kũngĩ kana nĩ ya andũ ũguo nginya no mena mental challenge. Okay. Manyuaga ndawa cia mathere. Kũngĩ mũndũ wahũrĩte mwarimũ aitũke. Mwarimũ? Haiya. Ũcece. Ũcio ndarĩ sawa. Mwarimũ wa mathabu. Anjĩte aitũke. Mĩrĩ hinya athiĩte staff room. Ithuĩ twakenete. Mũthenya. Mwakenete nĩkĩ? Kaĩ mũtahĩtũkaga mathabu? Ndiĩkĩte homework. Na ũgĩcoka handũ ha mwarimũ akũhũre akĩhũrwo. Ndiĩkĩte assignment. Rĩu cukuru nĩ wandeire mahinda maingĩ mũno tondũ mĩaka ĩrĩ nĩgũtirĩ kĩndũ ndathomera. Ngwĩciria hau nĩho ndarĩrĩmĩire. Ndarĩ mwana mũgĩ mũno hau nĩho ndarĩrĩmĩire. Mĩaka ĩrĩ ndethomera nĩkĩ? Wĩra kũrĩa reke njuge warĩ mũingĩ mũno. Wathiĩ gũthoma ũkaheo wĩra? Ũkaheo wĩra. Tĩrutage andũ mai. Kĩoro ũmarutage kĩoro. Ngai na ũthire cukuru gũthoma? No mathambagie no what? Ngĩa baba haha ndigũika atĩ ndikũruta wĩra ũyũ. Mũthee Kuheana karenda kũrega nyume gũkũ ngĩmenya mũthee ndũnjũĩ. Ũkũinye gĩcanjĩ. Haiya. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũmũinye gĩcanjĩ nginya athamie. Nĩguo anjokirie thukuru. Anjokirie thukuru kũrĩa ndagĩthoma gĩa kũrĩa Thika. Rĩu ndakĩrĩ mbere na nĩndĩ thutha. Ama tũthiĩ. Akĩrora thutha akĩrora kana nĩndĩrora. Tũthiĩ. Anginya ngĩti-inĩ. Ngĩgamba biũ. Ũkĩũra? Ngĩnjaga. Anjaga ngĩũra nakũu mahuti-inĩ. Ngĩkora njomoko. Ũgũthiĩte njomoko-rĩ. Ngĩigua ndetwo Brian. Ngĩigua atĩrĩ nũ ũcio wanjĩta. Nũ njũĩ. Ngĩona nĩ mũtumia. Warĩ na ngari hau. Ngari yakwa ĩtarĩ ya Bishop. Ĩtarĩ ya gũtonya. Ĩtarĩ ya gũtonya. Rĩu-rĩ ngĩmenya nĩkĩiga. Ngĩthiĩ. Ndathiĩ-rĩ akĩnjũria nĩ wĩtagwo Brian? Nĩ niĩ. Ndakuonete Rũirũ-ĩ igongona rĩa macinoga rĩũkĩina. Ngĩmwĩra nĩ ndĩmonete. No niĩ ũngĩngenia no njahotire gũkinyĩra. Rwĩmbo rũu rwaku rwa kũmacio mĩciĩ nĩ rũndathemaga mũno. Ngĩmwĩra thengiũ. Akĩnjũria wathiĩ kũ? Ngĩmwĩra ndathiĩ gwa Nairobi. Indo no ndutĩte uniform na shati ya thukuru ngĩkĩra mabuto ya black na sport na t-shirt. Kuma ndathiĩ Nairobi nĩ kũranjohete thukuru mabuku ngĩteire. Agĩnjaikarĩra ngũigana hau. Ngĩhamba ngari. Ngĩthiĩ akĩnjiga group. Akĩhe 5,000. Ngĩmenya Mũrang'a nĩ twara no. Mũrang'a bye bye. Mũrang'a bye bye. Niĩ ngĩthiĩ no ndierega thukuru yũtũrĩka. Nĩ wĩra ũrĩa ndarutithagio kũrĩa. Niĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ-rĩ ngĩcoka ngĩona handũ ndaheo kawĩra. Kamwana matatũ o mũthenya. Nyũgũcoka gĩcagi. Ndigĩcoka. Ngĩthiĩ nakũu ngetwo gĩkomba kanyũmba kangĩra 5. Na nĩ kairaga. Nĩiragĩrwo ta nja. Maũndũ mo na gũkoma nja. Rĩu-rĩ nĩndakĩroka harĩa ngaruta kawĩra kau ka matatũ o mũthenya
ngariho azakabata Kijabe Street edasemaga wakiruga edada kumwona muno negetha ani support nethio ukite kwirwo kigisa yoteithio negetha ani support ngero kuwa kibada ndungimwona kuu ndungimwona ngageria ko tondu he handu imagia na ngari ngiuma studio ngageria kumuheta hau wapi igatire ni soja takorae ndagicokia uguo na mutionanire tutionanire na wakiruba wapi ona gathemba nikeronire ndangitwara wakiruba ni waririe na gathemba ni ndarorire ndagutwarire ona njirie guthakira rwimbo redio-ini ndathakire aya gathemba akucheza ni wamuneire rwimbo ndathakire no menye gathemba ti DJ no athakire rĩingĩ thĩinĩ aringe kariko aya wamuneire rwimbo rũrĩkũ wĩ munene tahutia wĩ munene nĩgetha njigwe atĩ matũ makwa nĩ maiguĩte maitho namo nĩ monete wega na ũtugi waku angamenya wĩ kĩhoti wĩ munene mawĩko maku nĩ manene wĩ munene gũtirĩ kĩũhana tawe. Very nice. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno ndũtũhete kanjani ka wĩini waku hihi maũndũ maya mothe ũragerera gũtwarwo cukuru handũ ha ũthome ũgathi kũheo wĩra wa kũruta andũ kĩoro na kĩ ũkũina thaa cigana? Okay, niĩ ndarĩ na mathaa ma kũruta rwĩmbo na nĩ ndaikaraga ũguo ngĩigua rwĩmbo nĩ rwoka ndandĩka nyĩmbo nini mũno actually nyĩmbo iria cia mũtwe nyingĩ ndiandĩkĩte ciĩ mũtwe ngandĩka rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ndĩna kĩheo nĩ ndathire studio ya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Chosen Records harĩa Thika ngĩmũkaĩra tũkĩndigĩre na mbia cia kũrekondi nyĩmbo na nĩ ndenda kũrutĩte kĩheo wĩra ngĩmũkaĩra akĩnjigua. Hau rĩu nĩ rĩ? Hau nĩ ndĩ cukuru ngĩmũkaĩra akĩnjigua akĩnduta rwĩmbo rwĩtagwo ngoma cia mĩciĩ ngĩruta rwĩmbo rũu rwĩtagwo ngoma cia mĩciĩ mĩciĩ kaĩ na ngoma mĩciĩ na ngoma ngoma cia hurunjĩte mĩciĩ mĩingĩ tahutia rũu rwa ngoma cia mĩciĩ atĩ na tondũ Ngai wĩ mũnene twahoya kũmithia ngoma ĩno ya mĩciĩ tondũ Ngai wĩ mũnene twahoya kũmithia ngoma ĩno ya mĩciĩ Ngai nĩ twoka mbere yaku tũgĩkũhoya kũmithia ngoma ĩno tondũ ngoma ndagĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kũgĩa na wendo na tondũ Ngai wĩ mũnene twahoya kũmithia ngoma ĩno ya mĩciĩ tondũ Ngai wĩ mũnene twahoya kũmithia ngoma ĩno ya mĩciĩ. Ngoma wamĩonete kũ mĩciĩ-inĩ? Rĩu rĩ ngoma nĩndamĩonete tondũ ndĩ cukuru ndaigua ciana iria ingĩ ikĩgana manyina mao rĩu niĩ ngaigua ũru ngaigua atĩrĩrĩ kaĩ gĩkĩ gĩatũmire mami witũ anjige ndĩ wa mĩeri ĩrĩ kwanza niĩ ngĩĩa Ngai tu komithia ngoma ĩno ya mĩciĩ. Ĩyo nĩ ngoma kĩama. Mami wanyu rĩ nĩ ũrĩ wamwona? Ndiramwona ngajigĩrwo no nĩ wĩragwo arĩ o kuo? Arĩ o sawa nĩ ndĩmwona. Yes. Hĩndĩ ĩyo agĩgũtiga mwaikaraga na mam na dad? Tikaraga na cũcũ. Na cũcũ? Mama dad nĩguo dad arĩ wĩra agĩgũtiga mũciĩ we? Yes. ĩyo nĩ ma nĩ ndathiĩ kwĩ Mr. Chu na nduta rwĩmbo rwĩtagwo ngoma cia mĩciĩ na ndathiĩ na anjĩra njethe mbia cia kũ-shoot video anjamba ũtĩ audio tu ngĩambĩrĩria kũhothithia mbia
ngĩhũthĩria ciringi 3,000. Ndĩrenda kana 5,000. Ngĩmenya ici 5,000 gũciruta kũ? Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩcemania na moba ma avocado. Ngĩmwĩra moba. Na icio wacemania nake kũ? Twacemania nake harĩa JCM. Njĩrĩra mbere ya gũthiĩ JCM. Ngĩmwĩra moba, nĩ nyinaga no nyenda ũnjapotie, hena kũrĩa ndarutire ndĩrenda ũnjapotie ndĩkaruta wĩite. Njĩrĩtie 2,000. Moba makĩnjikĩria 2,000. Ngĩthiĩ ngĩshuti video ĩyo ya ngoma cia mĩciĩ. Ngĩcoka ndĩ hau njekuire ngoro, nĩndathire Nairobi ngĩethaga ũteithio guo. Ngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Boni Maina wa Decibel. Ate Boni? Maina wa Decibel. Boni Maina ndamwĩra mathĩna makwa, akĩni support, akĩnduta rwĩmbo hau rwĩmbo rũmwe na akĩnduta nginya video free. Na ngĩnjĩkĩra nginya YouTube na TikTok. Boni Ngai akũrathime mũno. Yes. Rĩu rĩ nĩndamenyire ira nĩrĩakinyire ngĩambĩrĩria gũthiaga JCM ngĩhoya ũndũ ingĩteithĩka gũkinya Bishop Ben. Tondũ ndendete Bishop Ben mũno. Bishop Ben nĩkĩo role model wakwa, nĩkatũmire nyende kũina. Rĩu rĩ nĩnderirwo mũndũ gwĩtagwo Njoroge James, nĩke admin wa kanitha ũcio, koguo enda kũina ũgakora Njoroge. No wakwĩrire andũ tu kũu? Nĩ andũ tu kũu. Wenda gũkinya Bishop amba ũkora Njoroge James. Koguo Njoroge James ngĩambĩrĩria kũmũkora, ngĩmumaga thutha hakuhĩ nginya nduthi maru, ngĩmũhoyaga ndaranjarĩria. Nona no mũthenya ũmwe anjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, kora Njoroge wa keyboard. Ngĩkora Njoroge James agĩgũtũma kwa Njoroge wa keyboard. Ĩndĩ noguo tu anjarĩirie, kora Njoroge wa keyboard. Njoroge wa keyboard ngĩmũkora nginya studio. Ngĩmwĩra Njoroge wa keyboard, nĩ nyinaga no nyenda ũndute nyĩmbo ciakwa. Njoroge akĩnjĩra atĩrĩrĩ, etererai tondũ studio yakwa twaria na management nĩngũkũhe feedback. Niĩ na ngĩtera na ngĩhorera, ona rĩu no ngorwo njetereire ndikona maũndũ. Ngĩcoka o harĩa he Njoroge James tondũ ndĩrenda kũrepresent kanitha, ndĩrenda kuonana na Bishop. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe na kwarĩ Juma, ngiuma gwitũ Kamwana Mũrang'a, ngĩũka nginya bypass tondũ ka JCM ndeka nĩngũra Njoroge James. Ngĩkora Njoroge James nĩendaga makanitha athiĩ make. Njoroge James ngĩkĩmwĩra kama kawaida nĩ nyinaga rũciũ ndũkĩre kanya ga kũrepresent kanitha, ndakũhoya tu kũmũhoya. Njoroge James ndiũĩ kana nĩ ũndũ endaga ndige gũtũra ndĩmũgiaga, ndarenda kũnjĩra atĩ ndigũkũhe kanya. We nĩũrangia mũno. We nĩũrangia ndigũkũhe kanya, gatingĩoneka gũkũ. Niĩ nĩnyendaga anja, nĩnyendaga ũnjĩre eterera kana ũnjĩre ndigũkũhe kanya. No ũtanjĩrĩte ũndũ no gũthiĩ mbere na gũkũgia, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndũkanoge kũringaringa mũrango. Ndũnogaga? Ndinogaga ndaiya. Ndinogaga ndaiya. Nĩguo Njoroge James akĩnjũria atĩ we tondũ ũranjĩra nĩ nyinaga gũtirĩ ũkĩnjĩra nĩ nyinaga na kwaria nginya ndikũiguaga wega ũrĩ na wina ũtwĩrete we. Agĩkũria atĩ ũkĩaria na niĩ ndĩragĩkũigua, atĩ ũkĩaria ndikũigua wega no atendera ũkwĩna uge atĩa. Nĩngĩmwĩra nĩ nyinaga na ngĩthiĩ YouTube nĩ nyinaga akĩhamba Ngai akĩnjĩra kanitha gũtinone Cionje. Ũguo nĩguo anjĩrire na ngĩigua na gũtũ gwakwa, na ũndũ ũcio ũkĩndura mũno na ndikariganĩrwo. Na ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo Homeland, he mũrata wakwa
ngiriraga muno indo niguo ndarĩrĩte ndarĩa kinya hũrĩtwo nĩ maitũ ngiriraga muno akĩnjũria nĩkĩ he ũndũ Cionje njĩra na ndona Kenya no andura muno njĩkaciro kaba gũnjĩta nyamũ ya thĩ ũhoro ũcio ndũngĩndura handũ ha kũnuma na watho wakwa nĩ ũru kwarĩ mwaka ũrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mahanĩka kwarĩ mwaka wa 2025 tũkĩingia 2026 nona koguo no mĩeri mĩnini mĩhĩtũku atanaima JCM nĩ ũndũ ũcio wangũthire ndiahotire kuga hĩndĩ ĩyo tondũ ndiakĩrĩ na kanya ga kuga hĩndĩ ĩyo no twacemania na kandanduthi ndamwĩra nĩ harĩ na ũndũ ũnduraga na nduĩke atĩ nĩgetha ũnyume ngoro anjĩra we waria nĩguo ndĩraririe na hihi tarĩngĩ mũndũ no arigwo atĩrĩrĩ waria hĩndĩ ĩrĩa Njoroge auma kanitha nĩkĩ wagire kwaria hĩndĩ ĩrĩa arĩ kanitha yes ndaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kanya ga kwaria tondũ na thimũ ya kwaria maũndũ macio ndingĩkorwo ndĩna thimũ ya kwaria maũndũ macio no rĩrĩa ndokire mwena wa wendani ndĩracemania na kandanduthi tondũ nĩndĩmuonaga kaingĩ TikTok na thimũ ciene thaa ici ndĩ na thimũ mũtigakĩrĩ ndĩmuonaga TikTok nakĩ nĩ thimũ ciene rĩu rĩ ndakĩmenya niĩ kandanduthi he ũndũ thumbũraga ngoro yakwa na he kaũndũ Cionje James anjĩrire na akĩhũthia mũno ndiũĩ niĩ ngeka atĩa nĩgetha kanyũ ndingĩaririe hĩndĩ ĩyo ona ndingĩaririe no agĩkorwo nĩ ndarĩ na thimũ ya kwaria ũhoro ũcio kana nĩndonire mũndũ wa kũndeithia kwaria ũhoro ũcio nĩingĩawaririe na ndingĩetigĩrire tondũ ũguo nĩguo anjĩrire yes we ngwĩciria mwĩroreri tarĩngĩ we ũroria ciũria icio ndoria onaniĩ nĩ wakĩona anja rĩu rĩ nĩ ũrakĩaririe na mũndũ ũgwĩtwo Kandanduthi na nĩndĩrakĩonire video na nĩkĩo gĩatũma ngwethe nĩgetha ũkorwo ũgĩũka ũtwerethere wega ũrĩa gwagĩthire na nĩ wega ũguo twagĩkũmenya piũ ũkũnjĩrĩte thaa ici nĩ ũthomaga wĩ form ndĩ form 3 na wĩna mĩaka 22 na gĩthomo kĩragũtwara atĩa gĩthomo ti kĩũru yes ũikaraga na ũ thaa ici njikaraga na cũcũ kũu gĩcagi na thaa ici ndĩ gũkũ tondũ cukuru nĩ hinge cukuru nĩ hinge kawĩra ndũĩ gĩcagi mathĩna nĩ maingĩ mũthee ndĩ wĩra cũcũ nĩ kĩocio ndĩ wĩra rĩu ũkona ũke gũkũhũra kana nyũkona wagĩrĩru maĩ yes thaa ici mũndũ akĩenda gũgũteithia tarĩngĩ agũsupport nĩ ũteithio ũrĩkũ hihi we ũngĩenda gũteithio naguo tena nĩndendaga ũteithio wa cukuru no nĩndona mũndũ anjĩrire nĩekũndĩhĩra cukuru twahingũra nĩekũnyingĩria cukuru koguo nĩingĩendaga o mũthenya wakwa heo wĩra yes nĩgetha maũndũ makĩagĩra we ũrenda gũthoma angĩkorwo nĩ ũteithio baba wanyu one wĩra this is very interesting by the way wanjĩra ndũrĩ na thimũ mũndũ angĩenda gũkũnyitia angĩkũnyitia atĩa kana nĩ gũgwetha na makinya ndũngĩnja gũkũha mwĩroreri ndamũrie ũguo tondũ nĩ wega gũ-clarify rĩrĩa ndĩronire video ĩyo ĩkĩrĩtwo nĩ Kandanduthi ndĩretha Kandanduthi ndĩramwĩra akorwo akĩni connect na mwanake ũyũ ngorwo ngĩmũthikĩrĩria sorry for this hanini tu arabu ngĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way I have an appointment somewhere so guys ndĩretha mũndũ ũgwĩtwo Kandanduthi Kandanduthi rĩ ĩrandehera mwanake ũyũ nĩyo yandehera mwanake ũyũ tũikaranga haha twarangia twakĩnyua breakfast tũkĩarangia nĩgetha ngorwo ngĩmũ understand wega hihi maũndũ marĩa arakorwo akĩgerera koguo mwĩroreri ndiũĩ tũngĩenda wĩna namba ya baba wanyu yes ya thimũ
wina yo mutwe tuhe iyo ngwiciria niyo tugwikira haha namba ya baba wanyu ni 07 0702 02 41 41 42 42 21. 21 0702 41 42 21 reke ndime flash negetha namba ndime save hau tukoro tukirikiriria mwiroreri ngwiciria mwanake yo very clear. What about your music? Mudo agenda ku support music yako ugenda ku support music yako how the new YouTube the Rwake official Rwake official TikTok na Facebook direko koguo mwiroreri Brayo arabatara guthoma koguo ona angikorwo ni no korwo kimuteithiriria na njira tariki ya kuona indo cia cukuru apart from school fees tondu school fees no aigua no atwira he mundu ukurihira kana munyitanire na mundu ucio urariha nigetha mukorwo muki facilitate uhoro wa githomo giake undu ucio no korwo wi mwega muno makiria gwiciria namba ya baba wao ngumikira hau screen ni nigetha ungienda kwaranĩria na baba wao no muhurire thimu baba wanyu muciĩ thaa ici ndari wira yes haya tukirikiriria Brayo ri thutha wa video yaku go post ri ndironire Bishop Ben augite uthio ndiwe kana ni wonete ni wiritwo ni wiritwo Bishop Ben araugire uthie Sunday ukorwo ukiina nigetha undu ucio wa kanitha wa JCM nduinagwo ni Cionje uthire ukienda kwira atia Bishop Ben igenda kumanithagia muno Bishop Ben ni gwitike gutwika bishop wa andu othe na kwaga gucaguraga andu yani bishop ndacaguraga itonga kana thini asa oya andu othe me kindu kimwe ndamucokerie ngatho cia mwanya muno makĩria niĩ nĩ njũĩ Bishop Ben maũndũ marĩa augaga no nginya nĩ ahingagia hihi nĩ ũbangĩte gũthiĩ kanitha muthenya wa Sunday no nginya Sunday no kone kanya ndigetha tatiko nyingo na no wega nginya ngwire ũngĩhota gũthiĩ nginya na baba wanyu rĩ nĩ wega nĩgetha andũ makione baba wanyu tondũ mũtikĩrĩ nake haha na niĩ nyone baba wanyu ndĩrĩ hau koguo mbĩroreri muthenya wa Sunday nĩ rũciũ tondũ mũthenya ni Saturday muthenya wa Sunday nĩ agathiĩ no communicate na baba wanyu ta rĩngĩ akorwo agĩũka oke kanitha na angikorwo angikorwo gutire fair tondu ndari wira ni ukunjira no ndimuikirie fair nigetha mukorwo mugithie JCM muthenya wa rucio kanya kau Bishop Ben akuhete karia we uturete wiriragiria ukorwo kiina kanitha-ini wa JCM undu ucio ukorwo wi mwega githitiguo uguo tukwamba turikiririe hau ihinda riri mwiroreri na gucokerie ngatho ni we werorera video ino nginya hau yakinya na kuhoya ringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakoyo subscribe no hinya notification bell nigetha tukiupload video gakorwo we wa mbere na kwerorera niĩ Gĩtoti Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.